ĩrĩte thĩinĩ. Ukirorera muti uyu wĩyũrĩtwo nĩ matunda ma apple waya gwĩciria ũrĩ bũrũri-inĩ wa South Africa kana Israel, mamwe ma mabũrũri marĩa moĩkaine kũna na ũkũria wa matunda maya. No aca, muti ũyũ ũrĩ kwa mũrĩmi ũmwe ũĩkaine ta Peter Wambũgũ wa itũra rĩa Ihũa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Wambũgũ aingĩrĩire ũrĩmi wa matunda thutha wa ũrĩmi wa kahũa kũhagũka. Tondũ hĩndĩ ĩyo kahũa watwara kũgetha nĩ ũragetha o wega na nĩ ũthondekete o wega, no wathiĩ gũtwara factory ũracoka kwĩrwo atĩ nĩ thirĩ ũrĩ naguo. Kumagia hau niĩ ngĩũka ngĩigua ũru ngoro. Aratwĩra atĩ nĩ endagia matunda mĩthemba ĩtiganĩte na nĩ aheirwo kandarathi nĩ mũkawa ũmwe mwena wa Nyĩrĩ wa kwendagia apples, no ndangĩahotire kũmĩtiria kuona atĩ apples iria ciarĩ kuo agũraga goro na mũthia-inĩ agatigwo atarĩ baida. Ũhoro ũcio nĩ watũmire ecũranie ũrĩa angĩhĩmbĩria ũrĩmi wa apples na agĩthiĩ mũtitũ akĩmatha mĩthemba ĩtiganĩte na agĩũka akĩmĩciarithania. Ngĩciarithania matunda type ithatũ 3 in 1. Ngĩciarithania rĩrĩ ngĩciarithania na rĩrĩ rĩkiuma itunda rĩcomoku handũ ha itunda rĩu rĩa South Africa rĩa raundi. Maumĩrĩra ma mũciarithanio ũcio marĩ gũciara kwa apples irĩ na mũhuanĩre ngũrani na ici ingĩ irĩ na ũritũ ũtanyihĩire kuota kiro, na oroho itunda rĩrĩ rĩgĩtambũrwo nĩ rũhonge rwa gũthũrima maũndũ ma kĩngirigaca rĩa Kari na kũheo rĩtwa rĩa Wambũgũ apple, na rĩatwarwo thoko-inĩ rĩgĩtuĩka rĩa gũtharanwo. Kumagia hĩndĩ ĩyo 1998 nginyagia rĩu nyonaga no baida ona ndingĩendaga kĩndũ kĩngĩ, tondũ nĩ rĩrũgĩte ngũkũ, rĩkarũga kahũa, rĩkarũga macani nginya ng'ombe. Tondũ rĩu akorwo itunda rĩmwe nĩ ũgũkĩendia 80 na 100, no nĩ ũkuona mbia njega ona nĩ rĩrũgĩte kilo ya iria. Kũringana na Wambũgũ, ũrĩmi ũyũ ũrĩ umithio mũnene kuona atĩ mũtĩ ũmwe wa apples wĩna ũhoti wa gũciara matunda 500 kinyagia matunda 2000, gũkũ itunda rĩmwe akĩrĩendia ciringi itanyihĩire 50. Itũra rĩa Karen gũkũ Nairobi nĩ kũmwe gwa kũrĩa kĩmera kĩa Wambũgũ apples getagĩrĩrwo na njĩra nene. Matunda make matharanagwo mũno na makendeka makĩria kumana na ũkũria wamo ũtahũthagĩra ndawa na rĩtwa rĩngĩ ũĩkaine ta organic. Customers aitũ gũkũ twendagĩria rĩ, mũno mendaga apple ĩno, matiendaga icio imported, tondũ nĩ mo icio imported mathara macio. No rĩu ĩno apple rĩ, ĩno ya Wambũgũ family ona ũtuĩka ndĩonekaga kaingĩ rĩ, ĩkoragwo yetereirwo mũno tondũ andũ nĩ moĩ value yayo. Agũri ake marauga Wambũgũ nĩ kũremwo aremagwo nĩ kũhũnia thoko ya Karen, na we Wambũgũ nĩ aretĩkĩra atĩ nĩ akoretwo akĩheo order, no we ndangĩhota gũciĩtĩria kuona atĩ ndarĩ na apples cia kũigana. Rĩtana rĩake rĩkĩrĩ kũrĩ arĩmi gwĩtĩkĩra kũrika ũrĩmi-inĩ ũyũ. Ta rĩu ũguo tũraria, ici ciothe ciũkĩte ũmũthĩ nĩ njeterere ona itikũrũgama haha. Amuna nĩ mabukĩte nĩgetha makagĩra apple ĩno. Nĩ nyendetie Denmark na ngendia Tanzania na ngendia Uganda. Tena rĩu kũrĩa ndĩretio na mĩmera ndingĩhota kũigania. Thoko ĩrĩa ĩranyotera mũhĩrĩga ũyũ wa apple ĩratuĩka nĩ thoko ĩtangĩnyotorwo ona ihenya, na nĩkĩo mũrĩmi ũgwĩtwo Wambũgũ araruta rĩtana kũrĩ arĩmi aingĩ ũrĩa kwahoteka kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ nĩguo kuona umithio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.